cia mwanya ucio ni gitau wa ng'ang'a wa mathu. Gitau ni muithiegeni kana mungui wa bare ya njano na ni muihwa na mbui ya bare ya mbu. Kuri wa thi ni Mwangi agaciarwo ni Maina ni njiarĩirwo Rari ndi ndungata ya kiama na ya rũrĩrĩ. Ndoya kanya gaka nyihĩte ta thanda ya ũgĩmbĩ ngĩmwĩra tu mwĩtĩkĩre tũthiĩ na mbere na kwenjera kĩrĩra gĩkĩ kĩa maithe maitũ. Nĩ harĩ kĩrĩra tũkoretwo tũgĩthiĩ nakĩo na mbere kwenjera, tukaria ũhoro wa maithe na manyina ma mũndũ, tukoiga mũndũ akoragwo na maithe na manyina maita maigana. Nĩ twarĩtie kĩrĩra gĩkĩ tũgĩkĩharũkia thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wĩgiĩ irua, tukoiga nĩ tũrĩ na ithe mũgũciari kana mũkũreri, tukoiga nĩ tũrĩ na thoguo wa kũrĩa waruĩra, na tukoiga rũgano rũu ruothe bata wa andũ kũruĩra hamwe nĩgetha tũrĩtuĩka ahotani. Rĩu rĩ, o ta ũrĩa maithe maitũ mathiaga magĩtuonagia maũndũ marĩ ngũrani, ta ũrĩa twĩna mũtĩ wĩ haha wĩtagwo kĩgagatio, noguo ngwenda tũrũthĩrĩrie maithe mangĩ ma gatatũ. Na mbere ya tũingĩrĩte gwĩ ithe wa gatatũ, he kaũndũ kanini ngĩenda kũgweta. Rĩu twĩna thĩna mũingĩ mũno rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ũgongoni na kĩrĩra. Na ũgongoni, twaharũkania ũgongoni na kĩrĩra tũgũcitua kĩndũ kĩmwe. Nĩkĩ? Nĩ ndoiga ndĩ Mwangi ha ũkũri wa thĩ. Mwangi ũkoretwo ũgĩathana kana ũkoretwo nĩguo ũrathana kuma rĩrĩa mũthũngũ aingĩrire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Nyakairũ wa Kĩrĩnyaga, na ndũrĩ wehera ũtongoria-inĩ. Ũguo nĩ kuuga andũ acio a Mwangi acio nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩruithia, nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩheana irĩra. Na rĩu kũngĩtuĩka makĩria ya mĩaka 100 rika rĩrĩ rĩa Mwangi nĩrĩo rĩtũrĩte ũguo rĩ, ũguo nĩ kuuga ona harĩa tũngĩkorwo tũkĩbacia tũrĩ Mwangi tũtirĩ twagĩa na kanya ga kũrutwo kana kũrũngwo. Na kuoguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe mũraigua tũkĩaria ũhoro wa irua, mũkamenya nĩ kũharĩrĩria tũraharĩrĩria athamaki arĩa magoka kũheana kĩrĩra, athamaki arĩa magoka kũruta magongona, athamaki arĩa magoka gũtongoria maũndũ ma rũrĩrĩ. Na kuoguo nĩkĩo irua rĩrĩa bata ũguo. Rĩu rĩ, tondũ ndikwenda gũthiĩ mũno itathecete harĩa hagĩrĩire rĩ, rĩu twĩ mweri ũrĩkũ? Twĩ mweri wĩtagwo wa Gatumu. Gatumu nĩ mweri wa December. December na Kĩngiriki nĩ kuuga dek. Dek nĩ 10. Ũguo nĩ wega gũkũrana kiugo gĩkĩ kĩa December kiumanĩtie na 10, tondũ harĩa kĩmerera-inĩ mĩeri thĩinĩ wa mwaka wa kalenda ya Julius Caesar, the Julian calendar, ndiuma na mĩeri 12, yuma na mĩeri 10. Kuoguo kuongerereka mweri ũyũ wetwo dek, kuongererekire mweri wa July, which is named after Julius Caesar, na August named after Augustus Caesar. Kuoguo nĩkĩo twagĩa na mĩeri 12. Twagĩa na mĩeri 12, twauga nĩkĩ gĩatũma ndarĩrie ũguo. Ndatarĩrie ũguo nĩgetha njuge kuma kĩmerera-inĩ gĩa Gĩkũyũ, Gĩkũyũ ndarĩ aruithia mweri wa December. Nĩ hĩndĩ tũranjĩrĩirie kũruithia mweri wa December. Mweri wa Gatumu ũrũmagĩrĩra mweri wĩtagwo wa Kanyua Hũngũ. Na ũngĩikia maitho ta rĩu mbura nĩ ĩrathatire, mbembe ithukĩte kũndũ kũingĩ mũno ũndũ itakĩrĩte njohero. Rũu nĩ rũri rwa kuuga nĩ kũrĩ na ng'aragu, na rĩu rwĩ rũri rwa kuuga nĩ kũrĩ na ng'aragu, Gĩkũyũ ta rĩu gĩtingĩaruithia. Nĩkĩ? Tondũ tũgũcoka tũke tũgĩe na mweri ũyũ ũngĩ ũroka,
mweri ungi uroka ni mweri wa Mugaa. Kuma mweri wa Mugaa tucoke tugie na mweri witagwo wa Mugetho. Mweri wa Mugetho ni mweri wa 2, na mweri ucio wa Mugetho hau niho Gikuyu kiruithagiria. Uguo mwaka wa Mugikuyu nduthiragira mweri-ini wa December, uthiragira mweri-ini wa 2, nigetha mweri wa 3 ugikinya mweri 15 tukambiriria mwaka ungi. Tondu hau niho hegukorwo matu ni mathunguyanite. Ungika mathabu ma mweri 15 mweri wa 3 ni wonaga gwi kabura kauraga hau, niko gakwamba nigetha tuingire mweri witagwo wa Kihu wena, nigetha tugie na uhoro ucio wa kuga ati mweri wa kimera kia njahi ni kiambiriria. Now riu ri reke tucoke haria, niki giatuma tuge Gikuyu ndangiaruithirie hindi iria kwina thina, na niki giatuma nyitithanie ndeto icio ciothe. Ndacinyitithania ni tondu wa uria kuhana. Thina munene muno twinaguo ndagika ino wa kwaga mbura ri, ti kuga ati maithe maitu matiakoragwo mena thina wa mbura teno, na nikio tukoragwo na ng'aragu iria ciekumo, ng'aragu ya mĩanga, ng'aragu ya ruraya, ng'aragu cia mĩthemba ĩyo. No ng'aragu icio cioka hindi iria ruriri rwanjiriria kuranwo na Ngai. Uguo tariu ni njui ni turutite personally, ni nyonete ni ngoretwo ndi part ya athuri aria makoretwo makiruta magongona, na wona ndakorwo ndi part ya athuri aria makoretwo makiruta magongona ma kuhoya mbura, maundu mau mothe, na no nguka kwaria uhoro wa mutheini wa irungo riu ringi. Andu aria marutaga magongona mau mothe ri tumathondekagira thiini wa irua-ini. Uguo irua ni kindu kia bata muno, na hindi iria turahaririria irua tukamenya turahaririria andu aria magakorwo nio atiririri a bururi uyu witu wa Gikuyu wa Kirinyaga matuko-ini ma thutha. Uguo na njira nguhiri, hindi tukwaria uhoro wa ciana icio citu tugiciruithia ati ni turenda gucihe uithe na unyina, mukamenya ni ruriri rurohanio, nigetha agicoka guka atuike mwanake uguthie agie ndugu na muiretu wa mundu fulani. Tondu wona agia ndugu na muiretu wa mundu fulani mwanake ucio, muthuri ucio ithe wa muiretu ucio agia ndugu, kumanagia na hau ucio ni ithe, kumanagia na hau ucio ni nyina wa muiretu ucio. Uguo ri tukagia na set ya gatatu ya ithe na nyina wa muiretu. Riu set ino ya gatatu ni ya bata o ati andu acio toria we waciarirwo no kirerwo nio makunengagira mundu uria uguthie guciara nake norere, nio makuheagira kirathimo kia ruciaro, magakuhe kirathimo kia mbere. Andu acio makoragwo mahuana neo beam ni mururi uria wonaga wa toshi, ati nio marita agendi aithe wa muiretu uyu, nio marita a mama, nio marita muhiriga. Uguo nio mahuhaga coro wa kirathimo kia mwana. Na kuguo ri thiini wa maundu maria ngwenda twarie muthenya wa umuthi ri, ngwenda twarie maundu mahuana o ati wona twahutia uithe wa gatatu, hau niho ngwenda tuge riu ni twagia na kiambiro kia mundu ucio uhoro-ini wigie ugongoni, uhoro-ini wigie gwitikirika gwake kwa ruriri. Mundu ucio ni tukuona uria we arikoragwo agitwarana na andu aya mamuhe muiretu uyu, ni tukuona gikiro gia itio iria arendwo atiane na andu aya mamuhe muiretu uyu. Na karugano gaka ti kahuthu uguo muno uria andu magwiciria, tondu wa gitumi kiriku. Thiini wa clip icio njaritie kana icio ndarikia kwaria na hau thutha ndoiga atiriri ati ona angĩkorwo mwana aruĩire kanitha kana mwana aruĩire ndundu-inĩ ya athuri,
gutire mwana utari murutire igongona. Uguo andu acio othe ni arutire magongona, na tondu ni marutirwo magongona ri, marutirwo magongona nigetha ki? Marutirwo magongona nigetha o metikirike na mahariririo rucio magakorwo nao no mahote kuruta igongona kana magongona ma ruriri na ma micii yao. Uguo ri, riu tondu ni twagia na oithe wa gatatu ri, oithe wa gatatu niguo ukoragwo ugikuhingurira. Hau niho he kuhingura, hau niho cabi ihingukaga igie ugotho, ugongoni wa mundu kuma arikia guthie kuma kiganda, kuma we arikia gukorwo ari ithe, mwana wa ithe wa keri, atuika mwana wa ithe wa gatatu. Hau niho ahingurirwo maundu make nigetha nake ambiririe. Na ningwenda gukwihoya ndukae guthie kuraihu mwiroreri, witikire gutega gutu, tondu ningwenda gutema, na ngwenda gutema na kanua, ndikwenda gutema na ruhiu, ni tondu ni hari handu ndikitie gukurana hahitanite nigetha nunge. Gikuyu kiugaga wanarua na narumenya, nigetha nunge tundu twiri tutatu tuiganona. Na ni ngatho.